Nitwacokereria turagithi na mbere gutherũka tukirora maundu maria maumanite na unyui wa ndawa cia kurebia muno makiria njohi na uria we ungimenya ati we wikiria turetana kimonimonical addicts ati ona we murwaru tiga we ona kunyua njohi yo tocio ngi murwaru uria tukumenya weri urwarite ati andu kinyua njohi ona tuina mutaramu wa maundu maya ni ndagitari Peter Mugai na twagikora tukirora maundu maigana ona makiegie urwaru uyu wa alcoholism kana wa addiction twari wa addiction yothe na tugithia na mbere kurora andu aria makoragwo raini-ini ya gukorwo me ko addicts bwana Mugai urenda utwire atiriri nie ndiraikania na andu aya no mundu ndamenyaga ati we ni ko addicts ndungimenya ni wikora wikoraga mundu ya ungimenya ati rugo riu haha ni tonda file toyo riu nendia kureta riu rira uratuika ati mwitu guthi kwanyu guthi mbere niguo uthoreke maundu ri mundu ria hotire gukuri we ni nwarirwo niguo uthi uthoreke maundu na tondu ni undu emotional ri na psychological wi thiini ri gutire njira ya guthima ati menyeke ati wiko addict no ni hari ciuria 15 icio 15 ndakuhe ri icio ndenda gukuria niguo kumenya kana uria riu ndacimaka ri niguo gukuhe grade umenye mwena uria uri kiuria kia mbere ikorwo iriri ni wikaraga na mundu we na addiction ya njohi kana ndawa kiuria kiuria ikorwo kia mbere kana njikaraga na mundu unyuaga njohi na kana ndawa kana no ikara nake do you live with that kind of a person tuacoka tukoria gia kiri atiriri ni uri murata wa hakuhi a close friend na ni addict murata wa hakuhi na ni addict alafu kiuke gituragia atiriri weri ni emotions ciaku ri ni cikoragwo ciohanitio na mundu ucio addict emotions ciaku mundu angimenya ayu as nene rewe tubina kimonimone ri tumiuraga kituga is your life and emotions totally wrapped up in addiction of this person you care about mundu ucio ri emotions ciaku ri ni cikorwo cirapitwo atiriu ati mundu ucio uri arenda niguo guthi ni ukoragwo ni mundu nenda guthima hau riu nduga hau ntenda tukuga atiriri ati niguo twathi gicagi tumekirwa kila mundu ni mukenu sinakaria ngiri no nginya tore uyu uhuthagira kiria huthagira no nginya kone aroro wega no nginya mumukenie we aba akena aku blackmail riu ni gukora nginya ugathiru gwake mugurira refiu ni gwake ukiakomete agiwa ni gukira mukone guthi kana thiu make sure mbesini acio ni kumikaragia grafu nginya murikira murenda no mwire ya ciathira ndakaigwa na thina akahore thimu icio no thimu jigua mundu ngeja we ni kungambiria no tiri number ugacoka riu gakiuria atiriri ni huthagira time na energy na bia ni huthagira time energy hinya waku na mbeca kugeria guthondeka mundu uyu kumufix guthondeka maica make ugakorwo ni urenda guthi kumucaria kumenya kuria ri ni uraga gikeno ni undu wa ndui kuria ri na ni urahuthira mbia ciaku niguo kugeria gufix maundu make ni arana cia njohi no na cia ndana ndakugura nguo koguo natarukirwo ri we ni ugathi kugura na ni oyuguo ni ukagura ona kimike bano ramenya ona ndi mutarukire yo ingiura thimu juri mutarukire kana ukianyo ni akugura ingi no nginya ibi gituragia atiriri thutha gukorwo mundu we involved na kiri ni affected mirire yaku kinya kuria kindo kira ndiraria mirire yaku ri ni affected appetite mikomere yaku ni cenjetie sleep pattern yaku igwana atia na physical health igwana atia na mental health mwihiriri-ini waku uhuana atia ni ahotete ku affect taru njira imwe ya kumenya ya ku affect tuge mundu ni ndira mundu tuge njira ya mutumia na muthuri akone ni aranyua no kaga nyanya sio tukosia mutumia ni amenyire mundu renda gukatha nyanya mundu no gudigikoma koguo akorwo ndari agagima agwikarete muthuri oke maruge ngima maruga nyanya koguo sleep yake na appetite yake nehera
nĩ ehera tondũ ndangĩhota kũrĩa thaa ici nyanya we ũrarĩa ndangĩhota gũkoma gũtakinyĩte koguo no affect mũndũ ũrĩkũ tondũ mũciĩ tondũ ũngĩkorwo na ciana rĩu wa affect mũndũ ndĩrakora mũndũ ũmwe nĩ ĩtagwo family disease mũndũ ũmwe akwa affectĩte atĩa tondũ ciana rĩ ciaigua riko rĩkĩgambio rĩ hakiri ciacio cihũraga nĩ kũrĩa nĩ ta thuri ĩrĩa tene nĩ mainũkaga na nyama thaa kenda cia ũtukũ magokĩria andũ othe kana ũgakauga njamba ĩno nĩ ĩrathĩnjwo ona thaa ici no marĩ okuo no marĩ okuo magokĩria kira mũndũ magokana na gũkuga kũrugwo thaa icio andũ othe moke rĩu ndĩrenda ũhũre mbica ya mũndũ kũrokaga wĩra mũtumia ũcio no thaa inyanya nĩkuo kũrugaga na ĩrakũrekana thaa igĩrĩ mũndũ ũcio production yake ya wĩra ĩthĩ nona igũrũ wa macio nĩ ũndũ wa toro ũcio kũoccupy mental health yake ĩgathũka nona no rĩu nĩ ciũria ingĩ twambaga kũũria twacoka kũũria atĩrĩrĩ nĩ ũhenanagia nĩguo ũmũteithie kana nĩ ũhenanagia nĩguo ũteithie mũndũ ũcio you like to cover up for him or for the person akorwo nĩ ũhotaga rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya yani akorwo nĩ ũhenanagia wĩyũrie we mwenyewe do you like to cover up for that person ũgacoka rĩu ũkoria kĩngĩ rĩu kĩa mũgwanja gĩkoragwo rĩrĩ nĩ ũiguaga do you feel overly responsible nĩ ũiguaga atĩ wĩ responsible nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio matĩ mĩtugo ĩno mareka ũguo nĩ responsible ũkaigua wĩ overly responsible atĩ tigane niĩ tigane niĩ brother yakwa ndangĩranyua korwo ndamwetheire wĩra gũkũ ũrĩa ndutaga tigane niĩ korwo ndamũrutire gĩcagi ndĩmũrehe taũni ndangĩranyua tigane niĩ ndangĩreka atĩa ũyũrie kĩũria kĩu ũgacoka kũũria atĩrĩrĩ kana nĩ ũiguaga wĩ comfortable nĩ ũiguaga wĩ comfortable kana wĩiganĩire rĩrĩa wateithia mũndũ ũcio in whichever way ona kana nĩ njohi wamũgũrĩra nginya njohi no kũmũteithia ukageria do you feel kĩrĩa comfortable rĩrĩa wa rescue mũndũ ũcio ĩyo nĩ kĩũria gĩtũragia rĩu gwacoka twakũũria atĩrĩrĩ do you focus on other people's needs before focusing on your own nĩ wĩciragia ũhoro wa mathĩna ma andũ arĩa angĩ ũtecirĩtie maku ũcio mũndũ ũgĩtuĩka nĩ mũndũ wa kanitha nĩ mũndũ ũramenya kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩro kiugĩte wega mũno wende mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩyendete ũngĩnyenda tũteyendete rĩu ndakena werĩ wĩna bata mũhiũkĩra wakwa koguo nyambe ngũrore nĩguo rĩu nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa ciũria ici nĩ tũgũcokia ũgacoka atĩrĩrĩ kĩu nĩ gĩa kenda nĩ ũiguaga wĩna kĩũndũ kĩu kĩa kwenda gũcontrol andũ na situation onakorwo nĩ gathering kana family gathering nĩ ũrenda gũkorwo atĩ nĩwe wĩ in control ya maũndũ na situation urenda gũkorwo gĩ-controller kila kĩndũ ũrenda gĩkwo kũringana na wewe ũrenda manyita ciũria ici nĩcio tũramba kũũria mũndũ agakorwo kĩu nĩ kĩgeranio ũreka kĩgima kĩũria gĩa 11 rĩ nĩ ũiguaga ũndũ wa gwĩka yani tuge na kĩrĩa na gĩthũngũ nĩ are you compulsive ũkaigua atĩrĩrĩ do you overdo it in such areas as work or exercise not knowing when to stop kĩũndũ gĩkĩ ũragĩka continuously akorwo nĩ ihenya ũrenda gwĩka na ndũkende kũrũgama akorwo nĩ wĩra ũraruta ũrenda kũruta nginya thaa kenda cia ũtukũ kĩũndũ ta kĩu ũguo nĩwanyita ũgacoka ũkaũrio atĩrĩrĩ nĩ wĩiguagĩra andũ arĩa angĩ nĩ wĩiguaga atĩ hena bata wa kũiguĩra andũ arĩa angĩ othe tha ũkaigua feelings ciao kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ gĩa 13 rĩ twakũũria atĩrĩrĩ nĩ wĩiguaga andũ ũkĩenda mabicano argument at whatever cost atĩ mũndũ ũngĩ angĩanjia kũnegena ona no ũmũnengere mbiacara na indo ciothe athiĩ kana ũre ũguo mũndũ ũyũ rĩ ũronekana nĩ wĩiguaga ndũrenda mũndũ atĩ mũndũ mũkibicana mũndũ argument na ĩno rĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa addict rĩ noke nĩ aramenya twĩ gũkũ Gĩkũyũ TV na nĩ brother yakwa no nĩ ndĩ na kũu rĩ agĩjĩtia ngiridi ingĩ mũno koguo kũndemera haha wĩra-inĩ agoka gũkũ akakoragwo ngamũringa ngiri nĩguo ndũkwenda ibu na thigithigi ndikwenda gĩthĩna nĩ ũkwenda kũmũnengera
niguo weheranire na kiria na maundu maingi riu wamenya uguo ri wacoka tugakuria ni wigua no nginya utuike royo no nginya ko mwihokeku kuri andu aria angi othe ona ko ni uromera nona riu tuge ni brother yaku kana muciari kana mundu wanyu kana murata waku ndungienda handu ona hamwe ugithwira andu mundu ni ahehire uyu merene wa mundu naikire nyamu ino kana tena ithe to ni ukuona ni urahithia kaba umire na hindi uromira ri mundu ringi agukombire mbia kwira athi mathiko na ati mathiko aguthiite ukerona mundu ucio ahorerete na haha pipe ni hora meikia kanu ni arahera bypass yakeha ona ko ni urahati ati ndungira wika atia na kiuria kia mje turagia ri turagia are you uncomfortable when the tables are turned or somebody asked you kana no igua we uncomfortable ukaigua no wa hinyiririo muno mundu giakikura ni arenda guteithia we ni wenda kuigua wi muiganeru ni wi hotete na ni wiganitie ndodaga guteithio ona omwe kiuria icio ciothe ri aikorwo no wacicokia ri riu reke kumakire aikorwo agia hari icio ciothe wina inya wikaga we wi mwega we muhitoku piu ona nduri kindu kingi uranindi we ri ona nduri na addiction ini ako we wina inya icio tukiuga nduri wina cio inya ni njega ogoja inya no anyita kana inya no agwa aikorwo wikaga maundu mana ma macio twaria we wi muhitoku no korwo ringi no igwagira tha ringi no wikaga atia we aikorwo maundu mana ma macio 15 twauga nimo wikaga we wi muhitoku no aikorwo wina ithano nginya kenda ma macio wikaga no wajitie kuona ni dalili hero rira tumenye tukicokia ciuria ici ciuria ici cuma cia yes kana ni no ni yes na no riu taru dakuria riu ri okorwo ndauga yes ithatu ri kana yes inya tu ako tugata tena baidatu ni uhenanagia niguo save mundu ucio ni ana kana ni wiguaga kire ukauga tuge no ni na no engiri ni wigua uncomfortable maundu akira guteithia ni uri murata unyuaga na ugituge ni uthagira time nyingi muno gwiciria horo wa mundu wa kogu wina inya icio ndi ciothe nduri we wi sawa maundu macio mana ni wikaga ona ni uthagira mbia energy yaku ni wikaga atia we wi sawa uranyita no akorwo wina riu wena maundu kuma matano nginya kenda we no wena sign ni ciraje kuma matano nginya kenda aiko maundu macio twagweta ni wikaga kuma matano nginya kenda wina ga sign uraje kurani no aiko ni 10 nginya 15 we wirehe thibitari tiga gwiterera gwitu riu ri wirehe niguo rehe ri hau no tugutiriga menya wa muthi niguo akiume okamenya na kana marwa niguo tira murori kiwa kukia musho na ihenya na kumura uria ngikona na uria ngikona na uria ngikunyita niguo murori wa Pro TV nie no kugora riu ona ndukugora tauni ukugora thibitari ta CTM Kiambu Road haria wahituka guthie ndigwa ni ukugora ho na ni wega gukinya kuo ukahota kwirora uhota kumenya maundu maya tondu undu uyu ni undu ukunyitaga we otewi na uterigireire no tinyite na thimu bado na namba yako ya thimu ni 0726 23 5959 0726 23 5959 na no turene na Facebook ine no Peter Mungai tukwaraniria kou no muno ni wega utugenere kuria CTM Hospital ni ugukora ku director tago Jenny Jerry ni ugukora andu ega na ni ukuona alcoholism addiction uria mundu arathondekwo akahona na gikeno ni ati kinya insurance na kurihira ni urarihiro kinya ni NHIF koguo nduri na gitumi na kimwe gya gwikara na murimu kana gwikara wi part ya murimu ucio wiko addict thegi muno mwiri wa gikuyu ya kurathi Regi muno bwana Mugai wetana na wethikira guyuka na twakereriria ndeto icio cigie mundu uria uraikarania na murwaru na onake akarwarira hau ninge tumogwa muno ku hau no tugukorwo